Muthenya ungi mwega muthenya wa Thursday ya tariki 16 mweri wa gatano mwaka 2024 tugikunyitogeni nigetha tukorwo tukihumuka hamwe kwambiriria riu ginya riri ikorwo ikihanda tha 4 cia utuku na kunyitogeni nie njitagwo katana twina ZJ Pasweri tukorwo tukihumuka twi hamwe Pasweri vipi niko fiti ko salama ndire na kauru onani de sawa ona gwito by the ni koraura no atiga kwi burai no koraura fani tondu dauma muthiga muthiga na ndakinya hau hena handu hetagwo kino gutiraura ndakinya handu hetagwo 87 bura ningi yathira ndaikuruka ngina hau kagemi gutikura kangiatoka riu bura yanjeria haho guo hetagwo atia museum yes ni hau uguo chiromo na weto ndu kuingirita gatene na guku thiini ri riu thutha uyu ri hingo ndauma hau njari ngingira uguo ri ni ndatiga gwatumana muno na yambiriria guituka mbura nyingi koguo riu ndireciria hihi no kone raura kundu kuingi matura maingi riu ni raura thaici ndigwiciria kundu kuingi ni roira okay ni gutigire tutungeirie muno nginya ugithie bara ni ukuonaga iguru ri no ri hota kuhinguka okay na ukiuma ukirigana irandikire na uru yes sir no ngiritwo ni andu ngugeithie ndageitheka muno na twoke na mundu gwitwo muthure specifically witagwo Tony Wangu kwa kuria US ni anajirire twaria nake muthe ni ajirire ajira ndoka ngugeithie ringi na ni arakenire muno kuria ario US America akoragwo kuria Dallas Texas kujethera namba yake ndire ndauma Kenya ni sa ndo akaitoka cia Kenya ndirauma bururi wa Kenya ona Uganda itakinyite sa ona Tanzania ko no ndege ni ugithiete nayo ndege mzai githie ko okay mabadha ni uthiete na bathi ona SGR yo ndumetereire acha ndiro wathi nayo hindi ni ndathire kiria Mombasa ri ni gatene 2010 gutiokite SGR ndio kite acha okay ni ndaigwa ni ngubanga muthenya umwe Friday mutumira haha hihi ndikanirie ngi ngucerie ngi no bange tuikuruke na ndege tucoke no ndege muthuri ri o bange tuthie tu riu nie kireke ngwire nie kindu gitagwo ndege meri ngode kiguoya muno ukireke guoya na ndoro waingira koketigira kindu toi Mombasa iyo ndiari meri itagwo atia ni kuaga andu boti ti boti ino kiragia andu mwena uyu ungi ferry ferry iyo ni anguire gora likoni ni vile ndugu kwa na otherwise ngoro nditigirite mai ore ndege ndugitigira kindu toi koguo ndege sawa no bange rĩngĩ Friday taumĩra rũcio amenyeria gabuti cigana ndo ndege kora ũtaragĩthiĩ ũkĩroraga atĩ takĩrĩ mbathi atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga mĩtĩ ĩgĩthiaga ũguo buti icio ciothe ca rĩu no nginyirie mĩaka tuge ta 45 kana 50 nĩrĩo kaingĩra ndege no thaa ũthiĩ Mombasa rĩu asa ndo kwa na muthuri ucio wa oga aumite Dallas USA etagwo Tony Wangu safi ndagetheka muno ni ajirite akunjirite ngugeithie muno yake ni muno utukithia toragio horo wa single mother na ajira tu ati ni arakira uguo agakurithikana agakena na ndakimuratiriri ngeithi ni ngukinyia yes sir muno ndagetheka muno he kaundu uria uthiaga tu gaikara handu uguo gakoreria ndu hihi ringi ni kanyamuragura handu urugamite ukienda ukigura kindu nduka-ini ringi nituge ni hardware-ini urugamite wetereire kiri urenda wetherwo ri ndu mundu ni uga ndenda specification ya kindu kina ukerwo reke turie store ingi kana reke tutumane ureherwo urugamite gundu ni ukoraga atumia ri rugahota gukora atumia maikarite hau na atumia ndu ni maragia ni mahingukaga muno na especially mari riri wendo ni ugatua wewe thimu-ini we busy maundu ureka ona atumia magicemania no korwo matio aine
ndiyo niki ka story no mwaka ni maragia muno ira itokite na gukuri handu ndirathiite uguo ka hardware-ini he tu indo ndirendaga rira ndiretire ndirakirwo ihire ka tukororere duka-ini wengi kana ani hakiri na tuo marore branch ini wengi tuharagia atumia ende na ndirauga arume rimwe ngwiciria arume ni mahitagiria atumia muno na atumia makorwo metari na maundu maingi magwika niki mutumia araugaga atiriri nie ithe wa ng'andi gutinda ngimugweta ritwa ithe wa ng'ani nie ni amakitie na nie hena kaundu a developete kuma rire na wa murora ni mundu maika ti wa kuhikaira ti munini higo keu ni giikara andu maninite mena miaka 5 no anga kuma miaka 10 guthie na iguru magikwa hikite akauga thina wake ni atiriri muthuri riu araragia horu wacio wa muthuri wake akira uyu ungi muthuri wake thina wake ri hena kaundu a developete kindu like 1 year ihinda ria mwaka umwe ataratuire nako gatabia a developete na meni araigua tu biu dunya kinyite muico nake nake igua ndarenda handu nginya kungituika ati ni kuoneka muingi-ini nake kana ni magukorwo ona magikarania handu marieri nake akuga araugaga atiriri muthuri wake akurite ka character ka maheni riu makirite njano nginya mutumia uyu agakiraga kumia wamenyana araugaga kindu like 1 year 1 year akauga ati ni akirite maheni maria aracokete gukorwo akihenia andu muno tondu muthuri wake na tene ndarakoragwo uguo akauga we ndaramenya niki kimuingirite tondu muthuri wake mwathi haria hothe athie oko ni andu moka gucera gwake ri maheni maria acokete kumahenia ri na agacoka agatuika ati endaga mutumia wake ahure muhuri maheni macio leu gathina uria munene biu riu ri muthuri wake ri ni ari garaji athondeka akwari makanika ni ari ka garaji gake uria mundu athiaga akaiga ka garaji gake handu no ni undu wa hihi akona tari wira hihi gwakorwo kinyihite ri a developete maheni tondu riu arambiriirie kuhenia andu riu ni arendia migunda ati ni arahingurire wabici kuria Kiambu town na marendia migunda na ona mutumia riu wathi gucera gwake ati kiria gitumite ringi oke mudororia kare kawira kare utarandikeria ri akauga ati akoretwo ari busy ni tondu hena wabici maracetaga app Kiambu town akwendia migunda we aronire wira ucio wa makanika nduraria wega arathi na gukuna nyuki ati ithe nduraigwa na nyuki gutiri andu ingi marendia migunda na nyuki riu mathira maridi ati we migunda ria yothe ratigarite na nyuki menene ni urathiria roya arenderia andu migunda na nikio akoretwo ari busy muno agi set up wabici tondu wabici yake ri arende kuri wabici yote iri ingi arende kuri wabici nene riu thina mutumia ona ndarakimaka ni maheni maya thina aramaka ni tondu muthuri aroka ringi ni arihitwo guthondeka ngari yandi na ndarathie wira no mundu oka murora ri ni aroka akambiria kumwira ona uyu urona haha ni kwihariria ndiramwire haririe ambe athie akahingura wabici umuthi riu mutumia wake na nginya akamuragia we nyina wa ng'ania we nona ni tha inya kinyire na nduri urathie kuhingura wabici kindu takiwenda kio na igakorwo ati ni undu ukinyite handu nginya andu aingi riu aria mamwiri magakorwo ati ni maratuika so concerned kana muthuri ucio ri wa mutwe tondu riu ri mundu ndangiukira uguo ni akira mbica ati ena wabici ni aragurire migunda na guku mwena wa Nanyuki na ni warendia riu na mutumia ni ekete research kweli mutumia riu mutumia ndoigwa ni kaundu ambiriirie uguo kahora uguo mutumia muwi wega mutumia ni awe we mutuka na migunda mutumia kage ko we na migunda orendia irige ukoro ina biashara ranta mutumia atoi ni kata ndukane komonia kiria mawira maku mothe uguthira no ragutariria uguo riu atiriri ungiikania mothe mutumia ndangimenya wira urutaga ni amenye ni tigo ndirakiuga we urauga ati ndubataire kumonia mawira maku mothe riu ndongerera wongerera wira ungi wira wendaga atiriri wongerera ri aya ucio mutarani witagwo pasweri
Ugeterera wira wa mbio cokie. Atiriri. Leo uhoro wa kwendia migunda mundu aikwira ati ndina eka 100 rimwe ri. Kana ndina eka 1,000 ri, kana ndina eka 100 rimwe ri. Ndiragurira na kwendia ndirendia na ndina wabici ri. Undu wa mbere mutumia no nginya ukorwo menyete tondu kugura eka 1,000 kana kugura eka 100 rimwe ti mucetho. Mugunda eka 100 rimwe ti kindu gia kugura ati wihithite. Ati mutumia ndakamenye. Ugucoka utuika ati ni urahingura wabici ri ndungikurira ya thiri tondu wabici ya gukende migunda ti ya thiri ikire ya muingi magiuka ku. Yani riu koguo ha ni andu arageri kura. Riu ni muthuri kiria areka ri ni wira arorira wira uria arutaga. Ni arihitie wira. Tondu kumwe ni ukithia ukaigua ati ndigira mbeca cia gukigura kindu kiria ringi ngari ithukitie. Akoo ni ngari ya accident irathondekwo. Ni tugucenjia kina na kina na kina no wetigiro bia. Riu mathina ni ucio ati andu riu o mundu oka mucii aroka ndaraga maheni enamo. Ndaraga tumaheni turi angikorwa ahenanitie. Au ndirakira ndireuria atiriri kungikinya ati extent ya muthuri ikarite mucii uguo ugatuikaga ati urahenania no kahenanagia na mutumia waku riu ati ukamwiraga ukamwikiragia mixini ya maheni ma ndwena guku irabu-ini na guku barabara-ini athuri mahenanagia mundu ni athuri mahenanagia bara-ini athuri guku bara-ini makoma mahana ta social media na riu mutumia nararega kumugutha backup riu mutumia ni ndangikira tari ngiuka njukite gwa kwina mutumia ri uwire mutumia na ithe tiguo ndangiuga aca ndangiuga akira mutumia wakwa thina uria mutumia enaguo ni ucio wa gutuika ati riu ni araremwo ni kumuhura backup ni araigua ati ni arahinyirika muno kumuhura backup nikio ndarenda handu ati mangituika ni megutwarana kata kihiko-ini no matter what ithe tigo meranaga ndakanoge eno thina ni atiriri uiguita muthuri waku athia ahenania ati ringi oka ahenania ati nahingurire ya ndia kwendia ngari no ni urona pio na urerwo uguo ni arambiriria kudauti tondu urari mundu ucio arakwira ati nahingurire ya ndia mutumia ucio ni atige maundu mai yani support your husband no matter what. Awetire support mu. Ni amore support. Atiriri. Tongioka oikaraga nginya urahenio tokora muthuri one ni akinogete tokora karibu ka wiki uguo kage. Ukahenagia nginya mathaino. Ukahenagia nginya mathaini ro. Ni akambaka bakira mundu wake. Ukamwira ati ni murahingurire ni murambiririe kwendia migunda no riu yani katata njira atiriri uheranie hau arafu mutumia akudakura backup tiguo ndirakiuga riu nake ri riu ndu he maheni namo wendaga kuhenania nikio ndiruga atiriri he maheni ndubataire gutwara maheni riu mucii mahenanirie na guku bara-ini na guku andu makonanagira tondu kuu ni kwenda gukonia andu ukonanire na guku mucii ndungi-involve family yaku wira-ini ucio waku wa gukonana aca tondu aiko uko ukuite tari wira ri aca kata rekia muhure backup ni mundu wake riu taje ati no menya acio ni client maragiuka mucii ni client riu tajira ni agent oka amigode ĩyo nĩ tũrendia gwethera namba ya mũtumia ũcio rĩu tanjĩra nĩ agent woka kwao rũcinĩ matirĩ na mbia cia nyũmba ĩyo mĩgũnda nĩ tũkwendia wakiuka kũrandĩrwo rent ĩni na mũtirĩ na kĩndũ wĩharĩrie we ũthiĩ wabici na woini ũgĩũka ũke na mbia cia mũndũ ũyũ ũrĩhe nyũmba no ũrĩhe na rita rĩ tondũ nĩwona kũringana tũrariganĩrwo last time ũrĩhe mĩeri 3 ĩnyitanĩte ĩni ithuĩ tũrakwĩra sawa thank you mũndũ gwĩtwo CJ Pasweri niĩ nani njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka